Nĩ icera rĩa thikũ ithano rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Mozambique rĩrĩa rĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, icera rĩrĩa rĩrongoreirie gũtheremia ũhũri wa biacara gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Thĩinĩ wa itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia mũtongoria wa bũrũri, icera rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Mozambique rĩtanyĩtwo kũrehe umithio mũno makĩria harĩ biacara ya wendia wa thamaki. Some of the discussions that are going to take place is how we can connect trade, how we can add value on our ocean, particularly in the blue economy, and we'll be looking at the transport. We are part of the One Belt, One Road initiative. Mũria wa thirikari Manoa Esipisu augĩte icera rĩrĩ nĩ rĩkũrehe umithio wa kĩbiacara gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Mozambique. Icera rĩrĩ rĩũkĩte ihinda inini thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta gũkindĩra ngirimiti ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩrehete hamwe mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya COMESA, ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtaro kĩa mũhuro wa Afrika hamwe na ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.